9 ya Jamhuri. Mabura ma gukungwira muthe wa 59 kuma riria bururi wegwateire wiyathi marutire mweke mwega kuri mutongoria wa bururi Daktari William Ruto kuhinyiriria wirutiri wake hari gukinyaniria kihiri kia mogaruruku ruhonge-ini rwa borithi aria itemi-ini ria kugacirithia utungata wao kuri muingi. Akirekereria ndumiriri yake president ugite ni ahotete gukinyaniria mamwe ma mogaruruku ruhonge-ini ruru kwa ihinda riria akoretwo wathani-ini ari hamwe na kung'ethanira na ciiko cia njuragano iria cietabanagio ni maabitha borithi hamwe na ciiko ingi cia wikinaĩ. We have engaged successfully to reorient policing operations from a heavy and illegitimate reliance on illegal and extrajudicial interventions which frequently entailed such intolerable violations as abductions, torture, disappearance and murder. There is now consensus that a new policing paradigm is at hand. Mĩario ĩno yũkĩte ciumia nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũbunja gĩkundi kĩa maabitha borithi a DCI kĩa SSU na kĩrĩa gĩkuruhanĩtio na gũtabania ciĩko cia njũragano na kũũra na njĩra ya kĩriga kwa Akenya aingĩ moko-inĩ ma maabitha aya. President akiuga ihinda nĩ ikinyu gũtabanagia maũndũ na njĩra ngũrani nĩguo kũgacĩrithia ũruti wĩra wa rũhonge rũrũ. It is possible to achieve a high level of security for our citizens and also observe their rights and freedoms to the greatest extent. I commend the entire National Police Service, from the constable on the beat to the Inspector General, for the enthusiasm with which they have embraced the changes and enhanced our general security through increased vigilance and improved relationship with citizens. Nikumana na ũndũ ũyũ mũtongoria wa bũrũri ahithũrĩtie mũbango wa kuuga kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩrĩmũrĩkaga maũndũ matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi arĩ hamwe na ũruti wĩra wa rũhonge rũrũ na mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire rũhonge rũrũ rwa borithi. Before the end of the year, I will be appointing a task force to review the terms of service of our Kenya Police Service. Jeshi letu la wanaanga. Mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto ahũthĩrĩte mambura ma 59 ma Jamhuri gũtarĩria mogarũrũku marĩa atanyĩte gũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa borithi. Ũmũthĩ akĩanĩrĩra mũbango wa kũũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kumurika rũhonge rũrũ ica-inĩ ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.